Kaunti ya Mombatha nĩ yanjĩrĩirie mĩhang'o ya gwĩkĩra alama nyũmba iria ciakĩtwo kĩmahĩtia barabara-inĩ cia mũingĩ marĩ na mĩbango ya gũcimomora. Mũbango ũyũ ũkĩte rĩrĩ ene manyũmba mwena wa Kisauni Mombatha mareganĩte na mĩbango ĩyo ya kũmomora nyũmba, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ arĩa mahĩmbĩirie mũbango ũyũ makiuga atĩ barabara nĩ ikwara arama. Thirikari ya kaunti hamwe na macavĩa no marathiĩ na mbere na gũthima mĩgũnda mwena ũcio wa Kisauni. Ni title deed ambazo kwamba zimetolewa na serikali kuu yenyewe. Serikali kuu yenyewe. Lakini la msingi ni kuwa sehemu hizi ni za barabara na hakuna mtu anaweza kuchukua barabara akaifanya plot. Notice ambayo tutawapa kama ni siku 7, siku 14 wavunje wenyewe. Kama hawezi kuvunja, sisi tutatumia nguvu za kiserikali, tuje na tinga tuvunje barabara ipite.